Jonyaga. Hamaretwa makwa njĩtagwo Anastasia Wanja Wanjikũ. Mũthenya wa Sunday my mom Lucia Wanjikũ Mwangi nĩonire mũtino wa barabara Jegas akĩinũka na ngĩtĩrwo we kwĩ mũthenya wa ũtukũ na ngĩrwo na agĩtwarwo haha Kiambu thibitarĩ na nĩ mũtino wa barabara agĩte. No mwene ngari tũtituramenya nũ aringirwo na mũndũ ũcio wa mũringirie agĩcoka akĩũra, no nĩ maringirwo marĩ andũ atatũ, hewe my mom na anake angĩ erĩ. Arĩ mwena-inĩ wa barabara agĩthiĩ ha barabara-inĩ akĩambata, ona ndakĩraga bara no kwambata ambataga we mwena-inĩ wa bara kĩrĩa roadside nĩ kũinũkainũkaga gwĩ thaa icio, kwarĩ thaa 4. For now gũtirĩ ũthuthuria no ũmwe twĩkĩte, no nĩ tũreciria gwĩka ũthuthuria. My mama ararĩ mũndũ mwega, ndararĩ mũndũ mũũru na nĩ mũndũ ũrendetwo nĩ andũ aingĩ. Ararĩ mũndũ mwega mũno, ndararĩ na ngoro. Twĩna kĩeha mũno nĩ kũlosta wa mam, tondũ twĩ ciana 4 ndĩ ta first born na nĩwe ararĩ breadwinner witũ. Ndĩna kĩeha mũno tondũ nĩ mami na tũtirĩ na baba twathiĩ ciana cia ndigwa. Tũikaraga gũkũ Kiambu na no gũkombora tũkomborete. No njũrie thirikari ĩtwethere mũndũ wekire gĩko kĩu mamũnyite, tondũ ona mangĩaga kũmũnyita no agũthiĩ na mbere gwĩka gĩko kĩu na kĩngĩ na kĩngĩ. No ndĩhoe tu justice ya mami na arĩa angĩ maringirwo erĩ monerwo justice, tondũ nĩ gĩko kĩũru mũno. Kũrora harĩa mamu aringirwo ndionire bama, agũthirwo nĩ ngari, twĩna magũthirwo nĩ ngari. Niĩ ndĩrahoya tu thirikari ĩrore handũ hau mũno, tondũ ti mami witũ wa mbere, nĩ gũkuĩrĩire andũ aingĩ mũno, to mami wa mbere, na to seek to justice ya mami na andũ acio angĩ maringĩtwo handũ hau, na mũndũ ũyũ anyitwo na ikio thĩinĩ, na hatirĩ ũteithio ndĩ ndaigua kana ũrĩ wonekana, tondũ ta rĩu my mom aringirwo akĩũra, tuge ta rĩu thaa ici gũke mũndũ ũngĩ aringane na ũrĩa ta ũguo. No na rĩu ona andũ marakua ũguo, andũ makĩũraga ũkũra na gũtirĩ uchunguzi ũreko, kana mũndũ akanyitwo agaikio thĩinĩ tũkerwo nĩwe ũyũ, nĩ twamwona nĩwe ũyũ. Rĩu accident cironeka cithire, tondũ nĩ andũ aingĩ makuĩrĩire handũ hau. Thirikari igue makaya maitũ na makaya makwa, tani nimelostia mamangu hapo. No nyende tu thirikari ĩnjigue niĩ, ĩthondeke barabara ĩyo tũtige kuona mũtino ũngĩ ũkahanĩka barabara-inĩ ĩyo, mũtino ũyũ ũtuĩke wa mũico kũhanĩka. No ndĩhoe tu thirikari ĩtũteithĩrĩrie arĩkie form 4, tondũ nĩ form 4 ararĩkagia, ararĩ form 4 nĩ kũrĩkia ararĩkagia. No hoe tu tũteithĩrĩrio handũ hau na ithuĩ, yani
tũteithĩrĩrio tondũ taniĩ ndirĩ wĩra mwega koguo ndingĩhota kũmũrũgamĩrĩra, my brother onake ũcio ũngĩ ndarĩ wĩra so ndingĩhota. Jonyaga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Anastasia Wanjikũ. Mũthenya wa Sunday my mom Lucia Wanjikũ Mwangi nĩonire mũtino wa barabara Jegas akĩinũka na agĩtĩrwo we kwĩ mũthenya wa ũtukũ na agĩtwarwo haha Kiambu thibitarĩ na nĩ mũtino wa barabara agĩte. No mwene ngari tũtituramenya nũ aringirwo na mũndũ ũcio wamũringirie agĩcoka akĩũra, no nĩ maringirwo marĩ andũ atatũ, hewe my mom na anake angĩ erĩ. Arĩ mwena-inĩ wa barabara agĩthiĩ ha barabara-inĩ akĩambata, ona ndakĩraga bara no kwambata mbataga we mwena-inĩ wa bara kĩrĩa roadside, nĩ kũinũkainũkaga gwĩ thaa icio, kwarĩ thaa 4. For now gũtirĩ ũthuthuria no ũmwe twĩkĩte, no nĩ tũreciria gwĩka ũthuthuria. Mama ararĩ mũndũ mwega, ndararĩ mũndũ mũũru na nĩ mũndũ ũrendetwo nĩ andũ aingĩ. Ararĩ mũndũ mwega mũno, ndararĩ na ngoro. Twĩna kĩeha mũno nĩ kũlosta wa mom tondũ twĩ ciana 4 ndĩ ta first born na nĩwe ararĩ breadwinner witũ. Ndĩna kĩeha mũno tondũ nĩ mami na tũtirĩ na baba twathiĩ ciana cia ndigwa. Tũikaraga gũkũ Kiambu na no gũkombora tũkomborete. No njũrie thirikari ĩtwethere mũndũ wekire gĩko kĩu mamũnyite, tondũ ona mangĩaga kũmũnyita no agũthiĩ na mbere gwĩka gĩko kĩu na kĩngĩ na kĩngĩ. No ndĩhoe tu justice ya mami na arĩa angĩ maringirwo erĩ monerwo justice, tondũ nĩ gĩko kĩũru mũno. Thiĩ kũrora harĩa mamu aringirwo ndionire bam, agũthirwo nĩ ngari, twĩna magũthirwo nĩ ngari. Niĩ ndĩrahoya tu thirikari ĩrore handũ hau mũno, tondũ ti mami witũ wa mbere, nĩ gũkuĩrĩire andũ aingĩ mũno, to mami wa mbere, na to seek to justice ya mami na andũ acio angĩ maringĩtwo handũ hau, na mũndũ ũyũ anyitwo na ikio thĩinĩ, na hatirĩ ũteithio ndĩ ndaigua kana ũrĩ wonekana, tondũ tarĩu mai mamu aringirwo akĩũra, tuge tarĩu thaa ici gũke mũndũ ũngĩ aringane na ũrĩa ta ũguo. No na rĩu ona andũ marakua ũguo, andũ makĩũraga ũkũrana gũtirĩ uchunguzi ũrĩko, kana mũndũ akanyitwo agaikio thĩinĩ tũkerwo nĩwe ũyũ, nĩ twamwona nĩwe ũyũ. Rĩu accident cironeka cithire tondũ nĩ andũ aingĩ makuĩrĩire handũ hau. Thirikari igue makaya maitũ na makaya makwa, tani nimelostia mamangu wangu, no nyende tu thirikari ĩnjigue niĩ, ĩthondeke barabara ĩyo tũtige kuona mũtino ũngĩ ũkahanĩka barabara-inĩ ĩyo, mũtino ũyũ ũtuĩke wa mũico kũhanĩka. No ndĩhoe tu thirikari ĩtũteithĩrĩrie arĩkie form 4, tondũ nĩ form 4 ararĩkagia.
arari form 4 ni kurikia ararikagia no hoye tu tuteithĩrĩrio handũ hau na ithuĩ yani tuteithĩrĩrio tondũ tani ndirĩ wĩra mwega koguo ndingĩhota kũmũrũgamĩrĩra my brother onake ũcio ũngĩ ndarĩ wĩra so ndingĩhota